Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Kenda. Disho. Wow, wikendi goshama wega. Nĩ waigua ũrĩa ndamiuga? Disho nĩ tondũ wa rĩrĩ. Weekend ĩno nĩyo ya mbere mweri ĩno. Nĩguo. Mweri ũyũ wa March. How do you feel being in that weekend? I feel matchy. Toria Gikuyu. Yes, but because we are in March, I feel matchy. By the way, matchy. Yes. Matchy nĩ gũkorwo mũndũ akĩigua atĩa? De kĩbudi kĩu kĩa March na maũndũ makĩagĩrĩire mũno. Nĩ tũkĩrĩkia ĩno March rĩ. Tũrathiĩ thigũkũ. Ĩrĩa ya? Tũrathiĩ Easter Monday. Arafu Good Friday. By the way, andũ a Catholic nĩ Christianity othe makoma gĩkũngũĩra gũciarwo na kĩrĩa. Tũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno njĩra ya mũtharaba. Nĩ ũkoragwo nayo? Ithuĩ tũkoragwo na rĩrĩ. Ta rĩu ithuĩ tũrĩ njĩra ya gũthiĩ Thũgũnũi. Umĩte gũkũ Nairobi. Nĩ wakĩona. Ta rĩu umĩte Nairobi rĩ. Ithuĩ ya Thũgũnũi rĩu no nginya kũrĩa Mbarũkũ kũrĩa Gathambara. Kũrĩa rĩu nĩgetha thiĩ nginya kwa nyina Ruthuru harĩa Gathambara. Nĩ kaimũ na andũ a Kasambara. Na a Thũgũnũi andũ a hau ĩcarĩrie na Mbarũkũ. Rĩu rĩ na handũ hangĩ twĩtaga Randi. Rĩu rĩ na handũ hangĩ twarimagia kĩrĩa waru hetagwo Gĩtwe. Rĩu rĩ na hangĩ bado hetagwo Kanjuĩrĩ. Hakuhĩ na Kanjuĩrĩ secondary. Rĩu rĩ hangĩ hetagwo Ngororo. Tũgĩthiĩ kũrĩmia rũta-inaga waru mbonye waru Gĩtwe. Wĩyũmĩrĩrie. Ĩrĩ ona hau. Ngũrĩ kĩrĩa hau nĩgetha ũkinya rĩu na kuu Ndũndũri. Rĩu rĩ nĩ Ndũndũri ndĩrenda Ngororo. Gwa Kamau Cuma. Nĩ arĩkia kũrũria. Rĩu rĩ. Yes. Njĩra rĩu itũ rĩ. Ta rĩu Easter rĩ niĩ nĩ ngathiĩ njĩra. No ngathiĩ njĩra ya kuma gũkũ ngerere guoka Ngemi. Naivasha ũguo thiĩ nginya Girigiri nĩgetha nginya kinya gwi. Ithuĩ ta Catholics geithĩkai harĩa hothe mũrĩ. Nĩ ũkoragwo kĩndũ gĩtagwo njĩra ya mũtharaba. Njĩra ya mũtharaba nĩ mũndũ akoragwo erutĩire gũkua mũtharaba ũrĩa na nĩ mũritũ. Nĩ ngũ invite ya rita rĩrĩ wĩigua ũrĩa gũkoragwo. Njĩke atĩa nyone kana ũkue mũtharaba. Saturday weekend edition. Rũcinĩ rwega. Rũcinĩ rwega twagĩkena mũno makĩria. Na ngeithi cia good morning maũndũ magĩkorwo makĩagĩrĩire mũno makĩria. Nĩguo. Na maũndũ nĩ mega ũguo Jumamothi ya ũmũthĩ. Na tugaga Saturday nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ tũĩ andũ aingĩ maragĩtwĩrorera rĩngĩ matwamũkagĩra me mawĩra-inĩ ũmũthĩ me mũciĩ ta weekend. Andũ angĩ matwĩroragĩra mũndũ wika mũratwĩrorera na family yaku mwĩna arata rĩngĩ kwĩ andũ marakũgeneire kana makũgeneire weekend ĩno. Na ũratwĩrora ũtarĩ na maũndũ macio maingĩ amu nĩ gwĩtũrĩra ma stress. Stress. Nĩ twaregire ũhoro wa stress. Nĩ twaregire ũhoro ũcio. Kũmaitĩrĩra mothe na kũmakunĩka. Na kũmakunĩka. Yes. Na rĩu tũrutaga kũngunĩko. Ngunĩko nĩ rwĩmbo ya gĩcigo gĩa gũkorora nĩ ndũmĩrĩri na cama nĩ gwĩkorwo tũgĩteretanga maũndũ matiganĩte. Ici ngunĩko twĩta duchess tũgĩkunĩke na Duke Rosemary Kari Kĩmaru wa Magui KRM KWM nĩ ndarehe ngunĩko angĩkorwo nĩ cia gũkunĩka maũndũ macio na nyĩmbo. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Tũgacokereria o wega na nĩ hakwa ha Saturday weekend edition tũgakĩhoka harĩa ũkĩrĩ. Angĩkorwo nĩ cai wa kĩroko ũragĩkorwo ũgĩkundũkia kana nĩ early lunch ũgagĩkorwo ũkĩmenya haha kwa haha twĩ haha gũcanjamũra. He andũ mendaga kũrĩa ranji tene na nĩ ndakwĩria nĩ wega ta rĩu niĩ no ndirikane na to tene nginya rĩu nĩ wega ũkarokera ngima. Warokera ngima nĩ gũkorwo na stress atĩ aca nĩ hũthĩrĩte na mathaa ma kũrĩa. Nĩ hathiĩ atĩrĩrĩ though nĩ gũkĩrĩ ũguo ũgakora andũ marakĩhunjia maĩ magakĩnyua ndibei. Rĩu rĩ twarie kĩrĩa mũndũ ekaga atĩa ekaga na arĩkĩo kĩega. Nĩ wega rũcinĩ gwĩka atĩa kũrokera kĩndũ kĩmata ta ngima kamũkimo. Andũ nĩ mahũthagia atĩ tondũ meciragia no nginya ũrokera kamĩgate mabaconi ndũ aca rokera kĩndũ kĩmata
urie Yungiko wina thoni totanie kore tikaraga ri ni ndi thoni cia kunungia ngima rucini rugo tuku totaru ri hindi yakite oguo ri ndaigua thoni kuruga ngima rucini ethe mwe tondo kukiuma thaa 3 riu ndaigua thoni ri ndaumanire na kuhinga ndirisha ciothe na mirango haria ngikira kinyamu gia gutuma muru kindu koime nona ngihinga ngina ventilation nigetha nduge ngima thoni rucini tondu niba mangigo kiruga ngima rucini ri meciri mamukaga ucio ni ararire kana hindi ona ciamu tu riu kuruga ngima rucini nikio gitumaga akaria riri mikonye mikonye ni mikorogo keki ho ihano mikonye ho ya straight uguo ni wekoragwo wirugire kugura ni kugura na nando ingĩ ona matiriaga kugura ũngĩthiĩ street ni rucini ucora mũndũ aruga mandathi haria ngwĩciria andũ a kũrĩa ngima nĩ atare ndimatongoretie ndi wa hau ngima-inĩ ni wega ukaria ukahuna tu guikarage teru tuikaranga njiguaga duches ateria gaki ni wega tari muthenya umwe rokira ngima wone tugugithia uguo wewe ukurite ngima wega muno hehu tiete ni kuroka kuruga hehu ni ndaria mie ungiuka no riu tukiona energy tugitindeke uguo kina ire kegera thaa 7 mutwikana mathaa matatu tugacokia ngatho muno gukeranira na ithuĩ ni gibugu 7 2 inyanya kenda kibugu 3 kau niko ndumiriri nguhi na kuri angi nao muno mendete kuhitukira guku kwa nenda cia kiri muno makiria Facebook television official page ona kuria kwa IG ri Gikuyu TV_official ona kwa Twitter ri ungigitutumira ndumiriri tukwa tugikimithoma uguhetukira njira oro ciothe ndukariga no Jumamothi ya umuthi kana Jumamothi ciothe tuokoroha tugane haha kwa weekend edition nitukoragwo tugikiendithia andu maundu magitiganite tukamendithia birthday tukamendithia mathoni na maundu macio mangi mothe uguthi na mbere gutuma ndumiriri yaku na tutathiite muno umuthi tugicokereria nitugukorwo na mugeni nigetha tukimenya turu tunini twigie weini wake na tukimenya rwimbo ruria agikiinite uguo murari ndugagithie hanene tugicokereria wow Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Father Lucas, wena Father Anthony, wakiewa. Joda kujeka, ni wage jone joroge. Ndora rorokona gekenekia, ndora rorokona gekenekia. Wow, na waigua uguo ugakimenya uria twinake studio muthenya wa umuthi na haha noyo iragithie na mbere ririkana nituguria tugicoka nitukorwo na mugeni witu wa muthenya wa umuthi nigetha tukorwo tukimenya hihi weini wake tukorwo tukimenya maundu megie weini wake na hihi maundu manini megie muturire wake nginagia hau agikinyite na ukuigua agiki ni kia ugakorwo ukiihuriria ukiihuriria ati no cio werorerire icio ni egwetereire muno na twakimoroka na njira ya mwanya muno how are you Fine, thank you. You good high five Nego. Yes. Karibu sana. Thank you. Then you haha ko haha. Na umuthari muthenya wa Jumamothi tukite muroni tukorwo twi nawe. Na riria aigua ati ndarora ngona giki ni kia. Akaigua kenete muno. Na tutathiete muno. Ona tatwirite hihi witagwo utarano gukorwo ndiui. No nyende ambe undore uguo. Ujire hana kia kana ni gute. Akui. No. Arore hihi. No ni arora akauga atiri. Ungirora muno ni ukuona giki ni kia. Ukona asha. Okorotikia ri. Tiasa. Okorotikia ni maguagu. Okotikia ni maguagu. Gwire kana ndigakwire. Ujire kana ndi maguagu kana ndikia. Gwire kana ndigakwire. No ikaba ujire ma nigetha amenye Ndabero jere kuigwa uru. Nigetha ndikoigwa uru. No aikonde maguagu ri ni nguongerera bidii. Aikonde kia ri ni ngwitira kai. Okay. Ni kumenya ndiki. Ewe ngirekia. Iguagu. Rura kinya bei ya kuruto. Moyarari muini wa riboro atatu yete twari yake tafarira ni yakinya mwisho.
aca nä hä ndä ya mbä rä ria nä hä ndä maå ndå mathakara mwä roreri na nä twakä igua rä a gwakä hana nä ngwä rä two nä ndikwä tä rwo rä u ndiå gå gä tä ra å ngä Wako ciana wamenya thina cia nyingä må no ngoro nä harä itokä te ngacigä rä ra igakorwo ci handå mbikoni-inä ä nä rä rora kamera ä no å gä twä re hihi å rä a wä tagwo na å tå he profile yaku nini hihi Joy wa Macharia aimä te kå ekaga atä a na Joy wa Macharia rä hihi kiumä te ha nä getha akinye nginya hau akä rä Mwiroreri wa Gikuyu TV ni njitagwo Joy wa Macharia njiarĩirwo Murang'a County ndå gwĩtagwo Kangĩmaiya gwa itũra rĩtagwo G3 nĩ G3 gĩturi gĩtindiri na gatitũ gwitũ nĩ gĩturi cokera hau G3 gĩturi gĩtindiri na gatitũ rĩu gwitũ nĩ gĩturi na ũndũ ũngĩ niĩ ndĩ mũtumia na kana kamwe makĩria maguo ndĩ mũhonoku Anendete mwathani ndo akuhonokia no kiria gituikaga riu ngaina nyimbo ici ngihota kugiuria ringi ndauga ndi muhonoku Jesu ni mwathani niguo mukori wa ngoro yakwa makiria maguo ndi hasla wow angikorwo muini wa rwimbo ni muhonoku ndi mutungatiri riu ugo ni gwa guikaire Nĩ ndigũkĩaria mũno. Joy wa Macharia. Na no wega tũgĩkũmenya hanini wagĩtwĩra ũgĩciarirwo kũrĩa mwena wa G3 mwena wa Kangima kaunti ya Murang'a kũrĩa kwa mheshimiwa Gavana Mwangi wa Iria. Na kwĩ mũndũ hihi ũngĩenda kũmenya Joy wa Macharia rĩ wamenyire rĩ we no wĩine kuma wĩ kairĩtu kinya thaa ici wĩ mũtumia kĩheo gĩkĩ wambire gũkĩigua rĩ na kĩndũ kĩrĩa gĩakũgucagĩrĩria mũno ũkona mũthenya ũmwe no ngaina. Ũndũ wa mbere reke njuge niĩ kuma ndĩ mwana rĩ urite ndĩ mũini Sunday school ndĩ wa kanitha wa Gathoreki ndũrĩte nyinĩte Gathoreki ndũrĩte nyinĩte thaburi kanitha atĩ ona ingĩkinyire kanitha ũguo ngore gutiuma na mundu ni gicagi-ini andu macaire gutiuma na mundu wa kuina thaburi ni ndaumagirwo na itagwikite practice ngamina wega muno ngarikia rungi ndi ngoretwo ndi mu youth ndi wa koya gutiri kanitha ndungienjagire hari ugumbira ni ndahura drama kanitha gwitu ni ndahura drama ici cia kana ino ya dudu tutinaga historia ici ndakura uguo uguo ni ndakorwo ndi muhuri wa drama ni nyinite nginya thaburi hindi ya diocese uguo ndurite ndi muini undu ungi njuge ni ngoretwo njitigirite muno guthii studio kurecord rwimbo no undu rafani ni ati ngirite rwingi ringi mugithi ni nguhurira rwimbo na nyine haria mbere na ndikie no gwatuika ati ni guthii studio ati ni ngurecord ri ngetigira hindi mwe ngioka kugia kana gaka ka mbere ri na kindu mieri mugwanja hau niguo ndathire kurecord mundurume kie ukiihuria kiona riu reke ndi kana gokire na rwimbo kana ni riu ri ni ukorwo gitwira hihi ona uria gwathire githaki no record rwimbo ru na no wagitwira wi mugatoreki nigetha tuthiki uria kiu kingi uguo ni ta kuga korwo watwire uraina gigatoreki ri ungiokire wire atiriri ati mundu urarorokana gikinikia kwanza guthie wega hau akiugaga atiriri kwanza ha gĩbuko gĩkiugaga atiriri rĩu ũkaina kaina ni wagathoreki rĩu tutuĩke nĩ ndĩrainithia na ndigaga gĩgathoreki rĩu kaina ũraina atiriri ati korwo ndarĩ kĩroto korwo uge no wambie ingĩakũhingĩire ndũre na thĩna inona gĩtanga mũndũ ikinikia ngai akĩrĩ mwega agĩkire atĩ na nĩ by the way rĩngĩ no gũkorwo andũ anyu nĩ makĩrĩ aini kana nĩwe wokire gũkorwo ũkĩmahingũrĩra nĩwe wahingũrire kwanyu ũhoro wa wĩini ka hihi nĩ kũrĩ aini kasa mathani muini wa nyimbo cia gwake nyumba ainaga ciene nĩ ndatongoragia kwaya muno wow no rĩu gũkiuga atĩ nĩ muini wa kuma gwĩ family itũ wanathi kũrekondi na kĩkĩ gũtirĩ nive yakũrire ũhoro ũcio murari ifati cia dasi gũtirĩ ona ndiũĩ othe mainaga cia kanitha we ũgakoina ici ingĩ ũndũ ũcio no mwega murari thiĩ na mbere na gũkorwo gĩtũma ndũmĩrĩri yaku kũhetũkĩra gũkũ gwa 0721890311 ũkĩũrie mũndũ gwĩtwo Joy wa Macharia kĩũria kĩrĩa ũngĩenda hihi gũkorwo ũgĩkĩmũria na makĩria moguo ndũmĩrĩri yothe ũkĩenda gũkorwo ũgĩgĩtũthũmbĩra ningĩ mũthenya wa mũtheri kana thĩinĩ wa tabarĩra ya weekend edition nĩ tũkorwo na kanya ka gũkorwo tũgĩkĩendithĩria mũndũ wĩna birthday mũndũ wĩna ũthoni mũndũ
mundu wina baby shower mundu wina mwana wa gucukio na by the way munyaka wa umuthi mundu othe ina birthday ekoinira uri pro happy birthday ni Joy wa Macharia haha live nigetha hakorwo hagikara uguo oro wega na ndara guku kuna ndomiri cukite muno he mundu uranjira ati Joy wa Macharia ati umuthi ugukorwo ugikate na rwimbo ruru rwa mundu rumekea ndukamhe mutambo-ini uguikara oro hau nigetha tutanaumiro haha mundu gwitwo Joy wa Macharia gukorwo agitwira uria egukorwo agika muthenya wa umuthi na rwimbo ruru rwa mundu rumekea na egukorwo kuona ura guthie kana gukorwo gugithie na mbere no wathiruria kiheo giaku kana ni mundu wokire agithundura kiheo giaku agikwira Joy no wine the studio kana we niwe wokire ukimenya I have this talent no nginya ndigikurie nie story yakwa ni fane muno we ndakinyite nguga ni nguthi kwa Maina kuina icoka kiroko kiu ngiga hapana ndigwitikira guthi kuina aturaga juga ni nguthi kiburu ni athia akinyitira mbe handu kenda no mukethana kedi force ngingira wow Beyo era rathimo ni njira na arwagirwo ni mahinda ni butainirwo muno ni mundu gwitwo Mary Lincoln na ndumiriri ciukite nyingi muno na tukwamba guthikiriria rwimbo ruru rwi rugima oro ringi ruru rwa mundu rume kia turobiririe upya nigetha tugicokereria ri tuke kumenya ngina mwaka ria waingira studio watunga rwimbo ruru mwaka uriku na rwimbo ruru ruoka atia uguo icio ni cirio cimwe cia uria tugukorwo tugikuria na ingi nyingi iria mwira gikorwo agitumite hatiri undu ungi na ni ndona andu rumunagia mwena uyu wa Windward mokite na njira ya mwanya muno makiria ni marakira Joy wa Macharia karibu sana thank you niguo reke tobe tuigue rwimbo ruru na rungi ni tugucoka ro haha Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Tugagikorwo tugithie na mbere na tabarĩra ya haha kwa haha Saturday weekend edition na tugakihoka ati uria turagikorwo tugigutwarithia niguo uragikorwo ukiririria ririkana angikorwo wina kaundu ungienda gukorwo ugitumenyithia namba ya SMS ona mwena wa Facebook mwena wa Twitter na mwena wa IG ciothe mirango yothe ni mihingure koguo ni wega utumenyithie hihi ni atia ungienda gukorwo ukimenya uhoro wigie Joy wa Macharia uraigua uhoro uyu wa Kieya urenda kumenya ati uhoro uyu wa Kieya ni wega twikirie ndumiriri na ni tukienda kumenya ni ndu wa mera moria kiuria mende kumenya uhoro wakwa ni matingienda kumenya uhoro wakwa Asha tano mende kumenya riri ndauma handira thikuria kithamo ona ria tungieka ri ni mundu wothe wa muhiriga wa Ibrahimu shabiki wa hakwa haha atume gabisha nigetha tuthukie kani ni mundu rume tutue Joy wa Macharia taratiri akorora mbica-ini akona Kieya kana ni magwagu kana wenda kuona riri aria twero twi magwagu akamenya twi magwagu guoko iguru no ni turamenya ngoro-ini citu kuihuire cia na DJ Jake arakimenya aya atiriri mundu ratugutiga mwena uyu ni Sun Park mwena wa Kiria tarusu su akurio na ngindora ni ndike uria tuwika ni kurarikana kina ona maitho ni mararikana ni ndenda kumenya riri aria ungirura umenye uyu ni Kieya tugithianga ri ni tukwenda kumenya kana hoke part 2 ya ungienda kumenya inyue ru ukamenya kana niki kana niki nigetha ithu na ithu tukorwo twi balance reke tucoke he Joy wa Macharia thengi mweri no guthira mbere gutuma ndomereri ndona mundu gwitwo Njogu trench coat gukunyakite na njira njega no ageithia muno ni mundu gwitwo Magisoni guku na makiria moguo ri mundu gwitwo Gwenda Rwakwa Mathore haha onake ngona ndumiriri yake yukite na njira njega muno na ngagicokia ngatho ndo ndumiriri cianyu na ngona mundu gwitwo Frank Miriam Macharia guku Jacinta Bai mundu gwitwo Martha Brabra ni kuma kure mwena wa Nyeri onao magakiuga ndumiriri igikinyire hau na tukakiuga ni ngatho muno makini asanteni sana Citizen ya haha kwa haha na ni murageithio mundu gwitwo Alice Kijo Kawabui kuma mwena wa Banana kiona mundu ugukita Jackie David
me mitambo-ini na Daniel Jamuhuri asante sana, Peter Gitau na mundu witwo MC Kimani wa Emma ona kene ndirakimuna Wanjiru wa Ndoro asante sana na Mary Size o hamwe na kahiki gatari makoro daihada aha kwa haha me mitambo-ini na tugicoka he Joy na mia arutire ruboro rwake ningienda kumenya atiriri andu anyu ri moyo horo cio atia mau yukiria atia ukirora Rwa mbere no nginya makorwo ni monire ni bandi muno turoretwo na muthingi wa kanitha witwa ari catechist ithagia kirira ukira ni ndari kanitha-ini onani ugukorwo ni ma expect ane nguruta rwimbo catechist ni ndo maugithagia kirira ugatindo kanitha ni ara float muno ni ara mabundithanagia maundu ma kanitha nigetha ukinya ni ukuhinguriro thakramenti utuike no wamukire bas wow kuru ringi ma expect nguruta rwimbo rwa kiria rwa gospel kana but the funny thing ni makenire muno makiambia gwitana maguago na ningikena muno wow ngurie kiuria kingi haha hakwa ndirona gikiega muno hihi ri ni uri brother ungimurora ukauga giki ni kiea na ni maguago hihi moire atia mona hihi wamurora na hihi kuringana na ikaraga kona rwimbo ruroya ni ndirekia ni maguago hihi friends ni friends mail wamurora gathukio kona uyo hana kia akona ruma wathi haria mari makauga ruma rona ndikia kana ndi maguago no he handu gikinya andu makaeka atia makeuria ciuria ruto toneo kana no inite rwimbo ruri ekunjiga mwena uriku wa maguago kana kia mbere tu ni ndika brother gaka akaunikia direct ruto ungithukia mundu ta aini gathenge gathiaka samido cio ni iguago kando ni twaingiha ni kuonaga haria arorete nori ngirora ni agia kuri ma investor igua no kinya handu ma sponsor kugweta mundu ndikae guthi guteo acio ni cio ciari rwimbo ruru Joy nigetha gutuike ni gutunga rwimbo ta ruru rwega muno na by the way rwimbo rwamukiritwo muno ta mieri 3 guo ni rukoretwo rugika wega muno rwakorwo rikuriko strategy nene muno no gwakenia andu aingi na by the way rukenetie all tuga andu akuru gatagati-ini na kinagia andu anini rwakihana ta anthem rwimbo ruru hihi nigetha urutungeri weciritie atia hihi kana niki giatumite ugie na meciria mau hihi ni handu wagereire ni experience kana mundu onete na maundu ta mau kana gwathiete atia wabere ngwire music ni art no nginya wicirigiria gigukenia andu wabere ni njuge ni ndagera mathina ati mundu akangia tuhikanite kiki ndagera handu tuinikau onde ngiroraga mutumia ahikirwo ni ringi ni muthuri na maturamagianaga mbara ringi muthuri ucio na mbia turamuhura ringi muthuri ucio ndari kindu na no guturamuhura utari kindu ri hati bata wa kuhura mutumia tondu ni wamuigira thina iguru wothe ona urakimuhurira ki no ni thina baithe urakimwari tondu uramugera thina wa mbara no wina mbia no muhure hanini na master umuhura niki Mother to culture hakuna kuingilia culture mimi ona ndabati kuorotu kana muigerekia no akora kario kamwika akora kathi toro ukorania ni arakarukire na ngirora ngiona ringi mutumia handu wahikire akihikio ringi ni mundu wina thina na muthuri ucio handu heciria horo ri guthi gwetha mbia eciria guthi gwika ati we aturaga njohi na nyua gacoka kamuhura mbara twana ni tunana ringi ona ndari usi etereire ati anyue miaka 5 nigetha akaheo certificate ya gutiga certificate ya gutiga njohi ya gutiga imande thank you muno cio rino iragithina na mbere na gukanda ingi makenda kumenya maundu megie Joy wa Macharia na nigetha uthie studio kuria wagithire no iguaga taru he mundu taru moinio ukaigua moinia kena rugano ke kaigua ni ngithire mbere studio ndathinikire muno ngithie studio ngikora kure ndathi studio ndarutirwa wega tondo ndio studio ria njega ndena mundu ungenyita guoko hihi uria wakunyitire guoko na studio kuria wathire hihi no agire na mathina ta macio ma recording
wa mbere Kenya benjuge mundu okorwo ni urenda kuina ndukambie gwithiria agwiciria tikiroko wokira ni ugathi studio athiru ucio wokira ni ugathi studio ni ugathi kuruta rwimbo abio make friends na aini nigetha riria mararia ri ukaigua makiuga ina kwangania mboro wakoro tikoro wega kwangania ni kuingithi riu ni ndakoretwo na make friends na aini uguo na ngethi direct ndamenya kura ndirathi ni ndiahithirie ruhonge njuge ati ndathire kungikora ringi kiki alafu na kura ringi ndathire ni ndemuge ndambite gutuma ndugu nake otia ya urata sister urata kiria we areciria to ni addressiria riri uratothi no na ona ngudoka mwena wa gospel ni uthire uratothi mo woni ndathi kunda mwiri ndenda kuruta rwimbo nakini approve nakini karibisha wega muno in fact twaruruta na kiro edit ngero ni ngero twa woni atiri haro ndathira te studio Zuru studio K thina na riu ringi mundu ageciria horo wa wini ni akoragwo na mundu gwitwo role model gakorwo kiuga na no nyende gukorwo ngira tangania no nyende ringi uria tungicemania na ngania tugikorwo tugikona collaboration hiwe ni uri role model wako nyambe njuge ni role model wako ni ahurukire ni yaromwiga handu hega ni ndurite ndiririe gukinya haria Queen Jane yakinyie aro mama kwega ni moino wainite nyimbo njega muno na tukiamba kuhumuka na rwimbo ni tugakumenya kana ndona ciuria nyingi muno makiria kana no ruwinite kana ri hari rwimbo rugi kurikana na kurikana uria maragiuka ni ukorwo ugitwira uguo wona twacokereria na tugicokereria withagathaga hekuria gutucokeria nyimbo nyingi iria turoka twamukirite guku niria turagithi na mbere na gukigua ni turaigua andu mundu aroka agakora Jose Gatutura agakora Samido agakora ainia ona angi mariho gabere agoka agakora agathiaka agakora ainia angi aingi muno ati maraina na gitemwe na ukaumana kuwa akora mundu okaina na rwimbo rwa gitemwe na hakaga guka uria hagirire no we ne agire ni ku insist ni kindu kiega arutite nigetha ukorwo gitwira uhokite atia ukaruta na gitewe mwe na rwimbo rwakorwo rukite wega uguo ona ukiaragiria andu acio maroka moete gita mundu atoi ona rhythm inagirwo ihuragirwo nako na ageka atia akaruta rwimbo mundu ni tugucokerera ndugagithie hanene thina mbere na gutuma ndumiriri kabisa Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Morori wa Mugikuyu.